The uri o rĩngĩ geithĩka na kĩrĩko nĩ thirĩ nĩ gũkũrĩte thaa ithatũ ngũkorwo ndũgamĩte haha ngĩkũrehera mohoro ma Inoro thaa ithatũ marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda magĩethana namo marĩ mohoro ma gũkũ bũrũri-inĩ ona ma na nja ya bũrũri, mohoro ma ũtongoria, mohoro ma ũteti, mohoro ma ũrĩmi, mohoro ma wonjoria kana biacara o ũndũ ũmwe nginya mathako. Nĩ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩmwe rĩa mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake mwaria na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari. Harĩa hothe ũrĩ ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩambĩrĩria mohoro ma Inoro thaa ithatũ, na rũgendo rũu rwambĩrĩria haha ndĩ marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa ithatũ. Mũhunjia gwĩthara thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ mathiko-inĩ Kĩrĩnyaga. The stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Hiyo haiwezekani. President William Ruto kwagira kiene arĩa maratetia mũbango wa SHA. I just wanted to start by asking whether the downing the tool is still on from your side. What is passing on as a boycott is actually an act of desperation for those who either get money or close shop. Ngwatanĩro cia aruti a wĩra gũtetia mũbango wa SHA. Tunataka kuongea na gavana. Tunataka kuongea na gavana. Kango must go. Kango, wewe mama ana heshima. Una heshima kwa watoto wetu. Una Kango na MCA a Nairobi kũhithũkĩra mawabici ngũrani magĩtia mbeca. President William Ruto aroiga atĩ mathĩna marĩa magũmĩire mũtaratara wa ũramati wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo SHA macũngĩrĩirio nĩ ndeto cia matũhũhũ iria akenya marakundio o mũthenya nĩ arĩa magunĩkaga na mũbango wa tene wa NHIF ũrĩa wagũmĩirwo nĩ ungumania. Mathiko-inĩ ma mũmbunge wa Malava Malulu Injendi, President Ruto nĩ augire thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mbeca iria akenya mararuta mũbango-inĩ wa SHA nĩ ciagitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na cithiĩ harĩa harĩ kũmarĩhĩra mathirĩ ma motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Mathiko-inĩ ma mũmbunge wa Malava Malulu Injendi kaunti-inĩ ya Kakamega, thirikari na icoka ciayo ĩtongoretio nĩ President William Ruto ĩhũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũthing'ĩrĩria akenya metĩkĩre kũhĩmbĩria mũbango wa SHA ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũngia mũng'ethanĩro na njĩra nginya ya andũ kwaga kwĩyandĩkithia. Vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi. Parliament has paid for his bills from a medical cover that we all enjoy as members of Parliament, paid for by the people of Kenya from your taxes. And if you are paying medical cover from your taxes for your leaders, then you also deserve to have a medical cover that works as a people of Kenya. Thutha wa muthurimi wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ kumbũrania ũrĩa marĩhi marĩa mararamata mĩtambo ya SHA mararĩhwo na njĩra citararũmĩrĩra watho, President nĩ ateteire waragania wa mbeca iria cironganio, akiuga atĩ mĩtambo yothe ĩrarongoreria kũgitĩra mbeca cia mũingĩ na akeranĩra atĩ gũtirĩ ndururu ona ĩmwe ya mũkenya ĩkũrĩra thĩ. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. And they are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee for service facility. Mitha-inĩ ĩtongoretio nĩ kanitha wa Gatoreki ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mahĩtia mũbango ũyũ, President anyitĩrĩire atĩ ang'ethanĩri a SHA marate a Kenya na matũhũhũ na maheni nĩ ũndũ wa marima ma ungumania marĩa mamagunaga mũbango-inĩ wa tene gũcoka gũthingwo mũbango-inĩ ũyũ mwerũ. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Don't listen to the disinformation and misinformation being perpetuated, especially by our media. Focus on your own health, because when your health fails, it is individual and personal, and the pain is only to you and to your family. Kabla hujaongea, kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wananiambaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagojeka, uone kama utalipiwa ama hautalipiwa. Kwa ihinda rĩrĩ, kaunti ĩno ĩkoragwo na makĩria ma andũ mirioni 1.8 ĩndĩ no 550,000 meyandĩkithĩtie kuga atĩ makĩria ma andũ mirioni 1 matirĩ maraiguithĩka igũrũ rĩa umithio ũrĩa wĩna mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ nĩ ateteire riboti yake ĩrĩa ĩhithũrĩtie atĩ mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo kũgũra mũtambo wa kĩrĩu wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA nĩ wagararire watho. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, Gathũngũ nĩ augire rĩu mũrigo ũrĩ ciande-inĩ cia ambunge gũtigĩrĩra riboti ici nĩ ciarutithio wĩra na arĩa marĩ na mahĩtia nĩ moerwo makinya. Muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩa atĩtĩrithĩtie atĩ mbeca cia mũingĩ citiahũthĩkire kĩwatho mũbango-inĩ wa kũgũra mũtambo wa kĩrĩu wa SHA ũrĩa wahũthĩrire ciringi birioni 104. I have raised issues concerning the budget for the procurement, which was not in place. I have raised issues on uncompetitive procurement, because there was utilization of the specially permitted procurement procedures. I have raised issues on the undefined scope of works. Maseneta makĩenda kũmenya ũrĩa riboti cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ciagĩrĩirwo gũteithĩrĩria Kenya kũrũa na ũitangi na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ. What happens when the Auditor General has said that management is in breach of law? That 104 billion has been utilized, but it has not been utilized lawfully, or it has not been utilized efficiently. Should Parliament second guess the Auditor General? What kind of working relationship do you have with the EACC? Because if your report has found out there's a problem somewhere, another institution should pick it up, investigate, and run with it and ensure that there's accountability. Why is it that your reports fall shy of making those strong recommendations that the law permits you to make? Yes, we have pieces of legislation that have demarcated various responsibilities with regard to appropriate action. But the ultimate role and responsibility for action on the Auditor General's reports is with Parliament. Hamwe na maria riboti ĩno yumbũranĩtie nĩ ũrĩa mũtambo ũyũ wagĩrĩirwo kũrĩhĩrwo ciringi birioni 10 o mweri. Parliament is not invited to further consider whether the funds were applied lawfully and effectively. Parliament is just supposed to consider and debate your report and take appropriate action. We need to relook at the process in the accountability ecosystem or the chain so that we know where are the bottlenecks and how can we solve each one of the institutions, how can we solve the bottlenecks. Riboti ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrĩa ĩtarĩirie hamwe na mangĩ ũrĩa watho wagararirwo hĩndĩ ya ũgũri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya marĩhi ma thibitarĩ ya SHA ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ, kũngĩ ũkĩingĩrio ũteti o rĩrĩa Kenya marakaya nĩ ũndũ wa kwaga motungata makinyanĩru. The Auditor General has done the diagnosis. It is now time for Parliament to do the prescription. And that prescription is not about reopening the case, because it's the Auditor General that has done the case. The role of Parliament now is to prescribe, and to prescribe the stiffest punishment, even if it means discontinuation of the system. That the only people for whom SHA is working are the ones who are getting these commissions, the 2.5% from my monthly contribution. You have told us that they have to be paid on a daily basis. And yet the facilities themselves do not get similar treatment when they ask for reimbursements for their claims. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ yumbũranĩtie ũrĩa thirikari yanangĩte mabirioni ma mbeca nĩ kwaga mũbango mũrũmu wa ũkinyanĩria wa mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, waki wa barabara ya Keno gũthiĩ Sagana o nginya Marũa wongereirwo na ciringi birioni 5 kũrĩa mirioni 49 ciũrĩire o rĩrĩ barabara ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩkĩte. Riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ honge-inĩ itiganĩte ya mwaka wa 2023-2024 yonanĩtie ũteanĩria wa mĩtaratara ya watho hoka nĩ ũgũri wa mũtambo wa kũrĩhĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rũhonge-inĩ rwa SHA. Riboti ĩno yugĩte ũgũri wa mũtambo ũyũ ũrĩa wahũthĩrire ciringi birioni 104 ndwarĩ bajeti-inĩ na gũtiarĩ na mũtaratara wa ũheani wa kandarathi, na mawatho marĩa magathĩkĩtwo watho-inĩ ma ũheani wa kandarathi matiarũmĩrĩirwo. Riboti ya Gathũngũ ĩrauga ũheani wa kandarathi warĩ na mageca na ndwarũmĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 227 gĩa gatiba. Riboti ĩno yonanĩtie ciringi birioni 7 iria ciaigirwo keheri-inĩ gũthomithia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ itiatarĩirio. Riboti ĩno ikiuga gũtiũĩkaine nĩ aruti wĩra aigana mathomithirio na ũrĩa kĩgĩna kĩa birioni 7 gĩakinyanĩirio gũtiũĩkaine. Riboti ĩno ĩrauga gũtirĩ na mũbango mũrũmu wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mũtambo ũyũ kũrĩa eneguo mekũrĩhwo ciringi birioni 111 kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Kũringana na riboti ĩno, ene mũtambo ũyũ maramũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa mbeca ciothe iria iratũmwo SHA, makamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 5 kĩa mbeca ciothe iria mathibitarĩ maretia kuma kũrĩ SHA, na oho makamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 1.5 arĩ marĩhi kũrĩ Akenya nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mũtambo ũcio wa SHA. Mbeca ici iratũmwo o wiki akaunti-inĩ ĩmwe nja wa akaunti cia thirikari, na ene irore cia akaunti ĩyo matikũranĩtwo. Oho riboti ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrauga thirikari ĩkĩrĩirwo mĩkana ya gũthugunda mũtambo ũhanaine na wa SHA ndĩgathundũre mũtambo ũngĩcindana na ũcio kana gũkobia mũtambo wa SHA nĩguo kũmba mũtambo ũngĩ. Riboti mathabu augĩte aruti wĩra 386 makoretwo makĩinũkia mũcara ũrĩ thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana mũgarũ wa watho. Oho mũthũrimi wa mathabu oigĩte andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ marahinyĩrĩrio rũhonge-inĩ rũrũ kuona magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ makĩria ya 70, ĩndĩ aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa SHA na nĩ marĩ na mawathe no 30 tu. Oho riboti ĩno yonanĩtie mwaka-inĩ mũhetũku thirikari ĩroreirwo nĩ ciringi birioni 1.58 nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩra ngombo iria ikombetwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire Kũrĩkĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Ĩmwe ya mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩtwarĩrĩire birioni cikũra nĩ waki wa mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo kũrĩa mirioni 10.7 ciũrĩire. Waki wa barabara ya Keno kũhĩtũkĩra Sagana gũthiĩ Marwa mirioni 49 nĩ ciũrĩire kumana na kwĩgucia gwa kũrĩha ene mĩgũnda arĩa mahutirio. Na waki wa thibitarĩ ya kansa kaunti-inĩ ya Kisii mirioni 283 nĩ ciakani na mirioni 35 ikorera waki-inĩ wa barabara ya kuma Bagamoyo ĩhĩtũkĩire Horohoro gũthiĩ Malindi. Oho riboti ĩno ĩronania kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa nĩyongereirwo mbeca makĩria ya ũrĩa yabangĩirwo ciringi birioni 8.4. Kandarathi ĩyo yongereirwo nginya birioni 11.3 kũrũgamĩrĩra wongerereku wa gĩcunjĩ kĩa 33 roti-inĩ ya mbere. Nayo roti ya kerĩ yongereirwo na birioni 3 kuma birioni 6 o nginyagia birioni 9. Barabara ĩno yothe ĩrĩa ĩtarĩ ĩrarĩka ĩndĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩra gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũhĩtũku yongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 40 na ciringi birioni 5.8. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte barabara ĩno roti-inĩ ya kerĩ ĩkwamĩire taũni-inĩ ya Karatina na yakĩtwo nginya gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Igeria rĩa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe rĩa kwenda kũrĩhwo ciringi birioni 30 iria rũhonge rwa SHA rwagĩrĩirwo kũmarĩha nĩ rĩringĩte ihiga thutha wao gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrauga kĩhonia gĩkoneka wona magĩa gĩikaro na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rwa kĩgĩna. Gũkũ ngwatanĩro ĩno ĩkĩoya kanya gaka gũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtaratara wa SHA wage kũruta wĩra mathibitarĩ-inĩ. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, mathibitarĩ ma makanitha na mathibitarĩ ma icagi nĩ merũmĩte keni na kuga matigũtungata arĩa me mũtaratara-inĩ wa SHA o nginyagia marĩhwo thirĩ ũrĩa ũrũgamĩire ciringi birioni 30. What is passing on as a boycott is actually an act of desperation for those who either get money or close shop. Mbere ya kamĩtĩ ĩno maugĩte matiramenya ũrĩa mũtaratara ũyũ wathondekirwo amu ona gũtirĩ mũtaratara wa kuonania mbeca iria mararĩhwo irarũgamĩrĩra kĩ. Makiuga thirikari ĩkĩraga kĩmanjĩka kĩa mbeca o thibitarĩ wĩbange. We do not know what we are being paid for. We get a lump sum of money in the bank. You submitted a number of invoices. What you get is a lump sum payment. So you do not know what was paid. You just know you got 10 million or 3 million or whatever amount of money. Oho nĩ matarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria arwaru macokithio thengia wa gũthiĩ thibitarĩ ona merungu rwa mũtaratara wa SHA. I saw a case in the news, yes, the last 2 weeks where a baby died that very little was paid. The bill was how much? 1.6 and only 23,000 was paid. Now you are giving an answer of why that happened. So why did that happen? SHIF offers bed and breakfast. You get, they pay your bed. They are not paying the bill in total. They are paying so much for every day you stay in the hospital. So in where I work, it's 4,000 a day times 4, you will get 16,000 on a 1 million bill. Oho maugĩte kĩmwe gĩa kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩirie SHA nĩ thibitarĩ ciothe ciĩtĩkĩrio kũrigitaga mũrwaru o wothe handũ ha mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Mũndũ no arigitirwo thibitarĩ wa kũrĩa aumĩte kana wa level 2 na 3. So I think there was a rush in implementing SHA, and I think we need to sit down. We are considering the issues that you have raised as the health providers, and together with the committee and the ministry, so that we see how we can move forward. Because the truth is that patients are really suffering. I also agree that the 24 billion payable to providers, indeed, this should be paid. If we want our healthcare to continue, then it's only fair. It only makes sense. Thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kwĩitũrũra kũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, Rĩu kĩhonia kĩa maya mothe kĩrĩgĩrĩirwo kuoneka wona kamĩtĩ ĩno yagĩa na gĩikaro na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna methe kĩhonia kĩa naihenya kĩũrĩa mekũrĩha mathirĩ maya na marĩa mangĩ mothe marigicĩirie ũhoro ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto cia SHA. Mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩ ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ikundi itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na atongoria makiuga SHA wa mũingĩ hamwe na ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ KMPDU rĩu mararuta mũkana wa kũgoma thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte wona amemba ao mathiĩ na mbere kwaga kũrigitwo rungu rwa mũbango ũyũ wa SHA. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩwe wĩna riboti ĩno ya SHA. Aheani a motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa UHC nĩ matabanĩtie mũrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩenda thirikari ĩmandĩke wĩra wa mũcara maume wĩra-inĩ wa kandarathi, na oho makauga marĩhwo mbeca ciao cia mĩaka 5 iria matarĩ marĩhwo na nĩ macirutĩire wĩra. So our message is clear, is simple. Conversion of terms to P&P and payment of gratitude for the years that we have worked. Nakĩo kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU na ngwatanĩro ya aruti wĩra a thirikari UKCS maratetia mũbango wa SHA makiuga thenge ya kũrengwo mbeca cia SHA mĩcara-inĩ matiramũkĩra motungata ma thibitarĩ. And on SHA, I want to be very specific. The current leadership we have in SHA is weak. And if the government wants SHA to realize its obligations, we must press for the change of leadership of SHA. Rĩu nĩ maheanĩte notithi ya ciumia 2 thirikari ĩkwĩrwo ĩrũngarĩtie motungata ma SHA nĩguo amemba ao matige kwagagio rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ na kwaga ũguo magũtabania mũgomo. The Union of Kenya Civil Servants and Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union have today, in a singular voice, give the government 2 weeks to resolve any challenges that are there with the comprehensive medical scheme of the civil servants within 2 weeks. Failure to which we are going to begin a series of demonstrations from 18th of this month. Nao ambunge arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua onao nĩ monekete makĩrarakwo nĩ mũbango ũyũ wa SHA makiuga ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na makorota President Ruto makiuga nĩ ahĩngĩcire mũingĩ. Ĩno SHA twatindĩkithirio mũromo-inĩ ona kũrĩ hĩndĩ atũrumire na mũmero, kũrĩ hĩndĩ atũrumire akiuga nĩkĩ mwahĩtũkirie akorwo mũtiũĩ. No ithuĩ ũrĩa amĩtarĩirie nĩ twaiguĩte tũkaigua nĩ wega, ithuĩ andũ aya tũrĩ a mũcara mũnene tũrute mbeca nyingaingĩ nĩgetha tũteithie acio. Ĩyo kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma tũmĩhĩtũkie. No kũrĩa acokire agĩkĩra clauses cia maheni nĩgetha mbeca ithiage kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Thengio mũno Muthoni wa Wanyeki. Nĩ tũkwamba gũikĩria mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu no tũgũthiĩ na mbere na mohoro maya na ngũmenyithia atĩ hĩndĩ ya ndereti tũkorwo na mheshimiwa Betty Maina mũmbunge wa kũrĩa Murang'a ngũkenda tũkĩigue kana SHA kũrĩa Murang'a nĩ ĩrakĩruta wĩra. Ndũgathiĩ haraihu. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Ciro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Ndĩragwĩtĩra open day mweri 8 mweri ũyũ wetatũ, tũkĩrugũria mũgũnda witũ mwerũ ũrĩa tũreta Manager Phase 1. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mũgũnda ũyũ no ũikare na no ũige biacara tondũ ũhutĩtie taũni ĩno ya Gatũvĩro town, na tũkarigaria na cukuru wa primary na secondary. Nĩ tũkwenjeire maĩ na kwĩna thitima. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road, na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ, no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo, ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444, waranire na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ, nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa, ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Nĩ wega nĩ twacoka. Nĩ gũtumũkire gĩcanjama mathiko-inĩ ma ciana 3 iria ciĩrĩga kũgũthwo nĩ ngari mwena wa Kĩmunye kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũhamũrithirie mũhunjia ũmwe wa kanitha ĩrĩa gũtongoragia igongona rĩrĩ. Mũhunjia ũyũ aitũrĩirwo marakara ma mũingĩ thutha wake kũgiria ateti arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio marĩrie mũingĩ, kũrĩa mũingĩ mũhamũrithirie nake ndanarĩa marĩgu aigĩrĩra ndira cia nde. Mũingĩ ũkiuga no nginya warĩrio nĩ atongoria ao. Boni Wathuku nĩeroreire gĩcanjama gĩkĩ, na ĩno nĩyo riboti yake. Igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro ciana 3 iria ciakuire kumana na mũtino wa barabara mwena wa Kĩmunya gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩrĩo rĩgarũrũkĩte na gũtumũka gĩcanjama gatagatĩ ka mũhunjia wa kanitha wa Full Gospel ateti oro hamwe na mũingĩ. Nĩ thutha wa mũhunjia Bishop Simon mũnene wa kanitha wa Full Gospel Kĩmunya gũtunyũkithia mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Njeri Maina Kamero, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie mũingĩ ũrĩa ũkwendaga kwarĩrio nĩ mũmbunge ũyũ. Nĩ ndarigwo kaĩ mũtarenda twĩre andũ ũhoro wa ma nĩkĩ? Because let me answer you fair and fair. Because this is a burial ceremony, not a political rally. You'll do that. Bishop kwena CEC okaba na horo wa SHA na ndona gwetondo. Listen to me, please. Not contention, please. Thank you. Thank you. You have something to say? Nĩ ũndũ ũrĩa ũrũgamirie igongona rĩrĩ thutha wa mũingĩ kumũrũrũka na gũkũmithia mũtungatĩri ũyũ makiuga atĩ no nginya marĩrio nĩ atongoria aya ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie mũhunjia ũcio na akũnja gĩbarĩ gĩake. Mũingĩ ũyũ ũmwe ndũnaiganĩra wathiĩ na mbere na kumagaria mũtungatĩri ũyũ ũrĩa ugĩte atĩ no nginyagia mĩtaratara yothe ĩrũmĩrĩrwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ethare kumana na ndũgamano ĩno. Na thutha wa ndagĩka nini igongona rĩrĩ rĩathiĩ na mbere na kũrĩa atongoria marĩirie mũingĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ na nginyagia igongona rĩa mathiko rĩathira na kũrĩa atungatĩri na ateti macũngire mũhera kũrĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya hau kabere. Na ndĩmwĩre Ngai witũ nĩakũmũgiria maithori na amũmĩrĩrie. Nyambe bane apology tondu wa kaundu kau gekĩka haba tu mathiko na tu ngoro citũ nĩ nyinamu mũno. Ngai ũrĩa ũbanaga ũboreragia ngoro, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũbanaga kũũmĩrĩria aromũbe binya ũcio tondu ũyũ ti ũndũ mũbũthũ ndanakuĩrwo na wanakanyuĩra nĩ woikeri. Andũ a bamĩrĩ makĩgana ciana ici ta andũ ega na andũ marendete na gĩkuũ kĩao na igũtha inene. Tumeguzwa sana kama shule, tumeguzwa sana kama familia kwa sababu pia tunaguzana kwa njia moja ama nyingine. Fidelis yarari mwana mwega ona arutani make ni moĩ niona ni tulikuwa tunashiriki na yeye kwa kanisa moja. Atongoria honge-inĩ cia gĩthomo makĩũria aciari gũkorwo makĩmenyerera ciana ciao kuona atĩ ikuũ cia arutwo thikũ ici nĩ cingĩhĩte. Lakini ombi langu kwa wazazi, tafadhali, wakati sisi walimu tumempea watoto, tunaomba mchunge hao watoto. Hao watoto si kama sisi. Igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa kugĩra ũhoro anake atatũ arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kĩmunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩtuĩkĩte rĩa gũtharara thutha wa mũingĩ ũkorwo ũgĩtia atongoria ao makorwo makĩmarĩria ĩndĩ mũtungatĩri agathiĩ na mbere na kuga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Maxwell Marende ũrĩa nĩ bundi wa cuma kuma Gĩtengera na wa ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩwe mũhotani wa ica ikuhĩ wa mũthako wa Shabiki.com Aviator Players of Love. Ahotanĩte ciringi 500,000 thabarĩ ya kũmbũkio na ndege na ndĩama mũkawa-inĩ wa Tribe. Marende ũrĩa nĩ mũikari wa Babadogo arahotire thutha wa kũigĩrĩra bet ĩrĩa ĩthiaga na mbere kũihũra maita ya multiplier ya kiumia kĩu mwago wa kũmũtuga ũkĩambĩrĩria nake gũtwarwo ndege-inĩ aumagarĩtio nĩ atwarithia a nduthi na kũrũmĩrĩra ũhotani wake wa ciringi 500,000 itũra rĩa Gĩtengera nĩ rĩtugĩtwo na mĩngũrwa ya mĩtĩ nĩgetha gũteithĩrĩria kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. But ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. But nilikuwa nacheza na 50-50. Odd ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nika cash out ya kwanza. Kuangalia leaderboard niko na mimi number 3. So kitu ikaniambia niendelee tena. Jirani alikuwa anabisha mlango. Kurudi napata odd imekimbia imefika mpaka 1000. So hapo ndio nilikashia out. So wakati nilikash out mimi nikachukua hela zangu nika withdraw zingine nikaamua kwenda kunywa hata kauji hapo ile ujipawa hapo nje. So baadaye ndio shabiki wakanipigia simu wakasema mimi ndio mshindi wao. Ndio niliamini shabiki kumbe ni real na nilifurahi tu sana. Akenya nĩ megũbatara kũnyitanyitia mũcibi kuona thogora wa mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere kwambatĩra Riboti ĩkĩonania nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 3.5 harĩ igana mweri-inĩ wa kerĩ wa mwaka ũyũ ũkĩringithania na mweri wa kerĩ wa mwaka mũhĩtũku. Na ta ũrĩa Wanjirũ Meta El Hakim aratarĩria, ithabu rĩrĩ nĩ kũringana na riboti ya ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS. Ngirabu ya thogora wa mũtũrĩre no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra o gwakĩa. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS, ĩrĩa yonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 3.5 harĩ igana ũkĩringithania na ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Kuongerereka kwa mathogora ma irio mĩthemba ĩtiganĩte nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire hanene harĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, kuona ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe tu kuma mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku nginya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thogora wa irio itiganĩte wongererekete nĩ gĩcunjĩ kĩa 6.4 harĩ igana. Cukari nĩ ũmwe wa indo iria ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thoko-inĩ, thogora wa kĩro ĩmwe yaguo ũkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 3.2 harĩ igana, gũkũ thogora wa maguta ma kũruga rita ĩmwe ũkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 1.6 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Thogora wa nyanya kĩro ĩmwe naguo nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 1.3 harĩ igana, naguo thogora wa itũngũrũ kĩro ĩmwe ũkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Gũkĩrĩ ũguo, thogora wa mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma mweri wa Mũgaa nginya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ onaguo wongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 3.2 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 3.5 harĩ igana. Na rĩu mwĩhoko wa aingĩ nĩ korwo ngirabu ya thogora wa mũtũrĩre yaikũrũka, kuona kwambatĩra kwayo nĩ kuga Akenya megũthiĩ na mbere na kũrika mĩhuko-inĩ yao o makĩria. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inoro TV. Thengio mũno wa Al Hakim. Famĩlĩ ĩmwe gĩcigo-inĩ kĩa Mogotio kaunti ya Baringo nĩ ĩgarũrĩte wĩtĩkio ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo wĩgiĩ njagathi na nguru thutha wao gũcitua nyamũ cia kũrerwo mũciĩ irĩ ta njĩra ya kũrehe mbeca. Nyambura Mũirũrĩ nĩ acerete Mogotio na agakora ũrĩa njagathi na nguru irarerwo. Rũgendo rwa Joseph Kiprono rwa kũrera nguru na njagathi rwambĩrĩirie thutha wa kuona ũrĩa arĩmi a gĩcigo kĩu maciũragaga ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra mĩmera na mahiũ mao, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta gwa kahinda ka makĩria ya mĩaka 10 thutha wa kũhĩtũkio nĩ arũgamĩrĩri a nyamũ cia gĩthaka. Kwa sasa nafuka mzee ambaye naitwa leopard tortoise na burukenge monitor lizard. Tuli collaborate kati ya NMK, National Museum of Kenya, na Kenya Wildlife Service ili waweze kutu identify species pia. Gũkinyĩria rĩu Kiprono nĩ ahotete kũrĩithia njagathi makĩria ma 80 na nguru cia kĩra 500 iria acokaga kwendia thĩinĩ na nja wa bũrũri na imwe kwendia ta irio bũrũri-inĩ wa China. Sana sana wanapendwa na wa China na wazungu pia huko Amerika wanaipenda pia kabisa. Wanatembea naye, mtu unatembea naye town kama venye unaweza tembea na mbwa yako. Chesira ũrĩa nĩ mwana wa Joseph augĩte kũgerera biacara ĩyo nĩ ahotete kwĩrũgamĩrĩra thengia wa kwaga wĩra thutha wa kũrĩkia mathomo. Mimi nilisoma Murang'a University nikafanya course ya analytical chemistry. So tumejaribu kutafuta kazi Nairobi lakini bado hatujafaulu, so ndo maana tumeventure into self employment. Self employment is the best option. Kwa ile hata kwa ombi yetu kama inawezekana wale watafute wanyama wote wapeleke huko mahali wanafuga ama wapeleke ile jamaa tumeona anafuga hapa, ndio at least tutakuwa sawa. Mũrũgamĩrĩri wa nyamũ cia gĩthaka Baringo Erastus Kanga nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩu akĩrĩgweta ta mũhiano wa kũhũthia ũritũ wa mũtũrĩre. In the exhibition you have seen the farming of tortoises. That gentleman who was there, he was so proud saying that at least he cannot sleep hungry. A tortoise is bought every day, and that is 3,000 shillings. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Ngothi ya ũthaki wa ndati bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika Peter Waciũri aramũkĩrirwo na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene ma nĩ aruna ake hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA thutha wa kũhũndũka kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Waciũri kiumia gĩthiru anyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Moody's Super Series cia ndati kũrĩa gĩkĩro-inĩ mbere ya knockout arĩkirie arĩ namba 2 na akĩhoterwo finals nĩ Scott Campbell. Waciũri na ũrĩa ũrarĩ mũkenya wa mbere kũnyitwo ũgeni mbĩtĩka-inĩ ici araigire na arambararia bendera ya bũrũri wa Kenya na njĩra nene. Rĩu ngumo yake ĩtambĩte guothe bũrũri-inĩ guothe mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩ tondũ wa mũthakĩre wake. Coach wa timu ya Arsenal Mikel Arteta ndikandarĩtamũka wega aratanya kũhũthĩra mĩanya ya ũhũthũ wa timu ya PSV ũtukũ wa ũmũthĩ rĩrĩa mekũkorwo magĩtũngana rĩa mbere raundi ya 16 mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya UEFA Champions. PSV kuona nĩo maikirie nja Juventus thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Arteta arĩ na ũmenyo wa ũritũ wa ngucanio ĩno ĩgĩthakĩrwo PSV Stadium. Athaki arĩa maratanywo gũteithĩrĩria Arsenal ũtukũ ũyũ nĩ Ethan Nwaweri, gũkũ Ben White akĩ